Tago Boris Kamija. Ketore page 1 ya gatheti ya Business Daily. Kurerekana makiria makambuni cia kana kambuni 30 nĩ hingĩte kana iganda 30 nĩ hingĩte gũkũ Kenya wa kahinda ka mĩaka 10 gũkĩhithũrio atĩ ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kwa magoti mũrutĩre wa biacara gũkũ nĩ ũkoretwo ũritũhĩte na njĩra nene mũno, na nĩ kũrĩ na andũ maragĩra indo nja wa bũrũri na raithi makĩria. Kũrerĩkana nĩ ũtũmĩte kambuni icio ikorwo ikĩhinga. Kũrerĩkana no kũrĩ kambuni ingĩ itakoretwo irĩhĩte mathirĩ ma kĩndũ ciringi birioni 38. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmĩte kambuni nyingĩ ihinge mabiacara nĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa thitima, makambuni macio makĩũrĩra mabũrũri marĩa tũrigainie. Ici wahingũra karatathi ga kerĩ nĩho itambũrũkĩtio na njĩra njega. 34 plant shutdowns reveal industry woes. Cia hau karatathi-inĩ ka mbere. Ndathiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK nĩgetha tũmenye ũrĩa mbia ira ndarĩ bengi kũgũra ndora no cirakinyia kĩ? Commercial 55.3 155.3 gũkũ gũgwĩtwo gwa CBK nĩkuo marendia 148 na thendi 8. Sterling pound makendia 181, euro ciringi 156 na thendi 9. Ũguo nĩguo ũcenjania wa mbeca ũikarĩte.